Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩ ĩno ta kũmenya he mũndũ kwendete, mũndũ gwĩciragia oro mawega, akomaga gwĩciria mawega. Haiya mwĩroreri wa mũgambo ũyũ nĩ kĩmiti wa gĩtaũ. Wewe reke ngũnyite ũgeni na ngwĩre ĩno nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi njĩtagwo kĩmiti wa gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrimũthe thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua. Gũkũ nĩ kwa iria, ũkĩ na nyama. Na mũthenya ũmũthĩ njũkĩte nĩgetha tũcere kũndũ gũgwĩtwo Njororoko. By the way, Samido aumĩte gũkũ, no tũtigĩũkĩte gũcera gwa Samido, tũkĩte oro hau hao Kĩandanda handũ he gwĩtwo Oljoro Foods. Na mũthenya ũmũthĩ tũkĩte mũgũnda ũgwĩtwo Madarina farm. Madarina nĩ mũndũ wĩkaine mũno tondũ ĩrĩa atũire gũkũ rĩ nĩ arutaga wĩra mũno na mũingĩ ũrĩa watũire gũkũ, na ningĩ thĩ arutagĩra wĩra kanitha wĩ harĩa wa Gathoreki ũgwĩtwo Catholic wa Njororoko. Na to ũguo nĩ agĩtwarire Nairobi nĩgetha onake akĩgĩe na kahinda ga gũkĩhurũka agĩtigĩra arĩa atigĩire. Na matigĩrwo rĩ wĩra marutĩte kũruta gũkũ kĩrĩa gĩkũragio nĩ kĩ na kĩ na kĩ. Nĩ twambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ strawberry gũkũ cirĩmĩtwo na njĩra nene mũno. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ waki wa greenhouse nĩ ciakĩtwo na cigakorwo cikĩrĩmwo. Mĩciri, minji, ona kĩndũ kĩngĩ kĩaragio na gĩthũngũ gĩtagwo hydroponics. Nĩngũmwĩra nĩ ndũ ĩyo. Na ningĩ ũngĩũka mwena wa Njororoko rĩ nĩ gũkorwo kwarĩte mũno, magatigĩrĩra atĩ ona inyuĩ mũkoragwo mwarĩirwo kwĩna maĩ marĩa marahota gũkorwo magĩteithia community ĩrĩa yothe thiũrũrũkĩirie mũgũnda ũyũ. Na to ũguo yuthi na atumia nĩ mahotete gũteithĩka na gũthoma tondũ ona gĩ thutha wakwa kĩrathi kĩrĩ o gũkũ kũrĩa makorwo magĩthomera. Thabarĩ ĩno matigĩthiĩte ũguo marĩ oika, kĩndũ gĩgwĩtwo Equity Bank matigĩrĩire atĩ nĩ mahota gũkinyũkania hamwe nao, na thabarĩ ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ hũthũ tondũ nĩ kuga atĩ nĩ gũtirithania kahora kahora o nginya magakĩhota kumĩrĩra harĩa hagĩrĩire. Hihi we onawe no ũhote gũtirithania na Equity Bank na umĩre wĩ mũhotani ta ũrĩa onao mahotanĩte. Na tondũ tũtiĩtinda haha chai na karara, reke tũingĩre kuo tũhote gũtarĩrio ndeto ĩno na wandandũku. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ twaririe, hatirĩ ũndũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ gĩkeno ũguo wewe ta kũmenya Equity nĩ kwendete. Haiya Equity. Hey. Mr. Ndongo, hey. How are you? I'm very well. Hiyo kombole ni yako. Hey. Ni wega muno. Rĩu rĩ, reke twambe tũgeithie mwĩroreri nĩgetha agĩkũmenye. Yes. Ndamugeithia muno andũ eroreria mũgambo wa mũrĩmi. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Kahehu. Na gũkũ nĩkuo gwitũ, no ngĩũka gũkũ andũ aingĩ manjĩtaga Njogu. Njogu nĩrĩo rĩtwa rĩa ndaheirwo nĩ maitũ. Na maitũ nĩ ũcio mwaiguĩtwo Madarina. Madarina. Mũgũnda ũyũ wĩtanĩtio nake. Good. Gũkũ nĩ tũrĩmaga matunda ma strawberry ũmũthĩ nĩrĩo tũragetha. Na nĩ tũrĩmaga nyanya, nĩ tũrĩmaga capsicum na indo ingĩ nĩ hingo. Ũmũthĩ nĩrĩo twĩna order ya gũcitwara thoko. Okay. Ũguo nĩ tũkũmuonia wĩra ũrĩa tũraruta na mũkuona andũ arĩa maracibanga. Na nĩ tũrongereire ningĩ mũgũnda ũngĩ tũrakũria mboga. Okay. Na nĩ kũrĩ kũndũ tũrahe nginya andũ maĩ, nĩ tũkũmuonia. Okay. Na nĩ tũrĩ na project ya hydroponics nĩ ya gũthomithia andũ kũrĩma mũndũ ũtarĩ na mũgũnda mũnene angĩka atĩa. Nĩguo. Na nĩ tũkũmũtarĩria nginya ĩyo nĩ ndũ ĩ. Igweta rĩa kuga atĩ nĩ wongerera mũgũnda rĩ, na riũa rĩrĩ ti gũkiuga kanyamũ ũkĩrĩona ko wega. Ti mũno atĩ kanyamũ ĩ, no nĩ tũteithanĩtie mũno na bengi ĩno ya Equity tondũ nĩo ona maratũheire mbeca cia kuongerera mũgũnda ũcio. Nĩguo. Ona mũgũnda ũyũ haha tũrĩ nginya na gĩthomo gĩkĩ tũrĩ. Rĩciria rĩa mbere rĩaumire o kwa Equity. Nĩ ũgũtũtarĩria atĩrĩrĩ, tongoria na niĩ ngume thutha ikaga tũgũgĩthi mwena ũrĩa kana nĩ mũgũnda tũkwambĩrĩria mwena ũrĩkũ? Tũkwambĩrĩria mũgũnda mwena ũyũ. Okay, tongoria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mwĩroreri, reke tũikũrũke kuo tũmenye ndeto ũrĩa ĩkĩhana. Thank you very much. Na ndiũ ka andũ aingĩ nĩ moĩ strawberry, ĩtirwo strawberry nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ ĩkũragio na mahuti nĩmo metagwo straw, manyeki makaigĩrĩrwo. Tondũ mahuti itunda rĩngĩhutia tĩri nĩ rĩbuthaga. Nĩkĩo gĩatũmĩrĩtwo nĩ mũthũngũ strawberry. Oh, strawberry. No rĩu tũgacoka tũkagĩa na innovation njerũ. Tondũ manyeki macio mabuthaga na ihenya rĩ. Tukahũthĩra karatathi gaka ka nylon. Njugaga kũrĩa guothe twathiĩte ũmũthĩ ndĩauga twĩ Njororoko na ndimeraga harĩa tũrĩ. Hihi gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Tũracera pin. Rĩu tũdropere pin ti tũmenye harĩa tũrĩ. Ward ĩtagwo Weru ward. Gũkũ nĩ Weru ward. Okay. Na itũra nĩ Njororoko na gĩcagi nĩ handũ hetagwo Gatũmbĩro. Gĩcagi no haha kuma bara ya rami gũkinya iria-inĩ. Nĩ wagweta rĩtwa Weru. Weru ũyũ tũragweta rĩ ũhana atĩa na hihi climatic condition ya Weru ũyũ rĩ nĩ ĩrĩkũ? Tene andũ moka gũkũ meragwo mathire Kĩeni.
na tuokire gũkũ 1982 ona andũ aingĩ arakũra twaumire gwitũ twaumĩte Nyĩrĩ matingĩendire mũno gũka gũkũ tondũ kwatua kwara riũa kwaraga ũguo kwarĩte rĩu gũkara piũ gũkaga maĩ na gwatua kura mbura ningĩ ĩgakĩrĩrĩria ningĩ ĩgathũkia nginya irio. Hau nĩho rĩtwa werũ ngwĩciria riumĩte. Nĩho riumĩte werũ. Werũ nĩ kĩeni, nĩ kũndũ kwaraganu. Mũgũnda wa Madarina tũrĩmĩte kinaki. Gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene tũrakũria matunda ma strawberry nĩ ĩka ta 3.5. Arabu gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩo kĩna greenhouses na gũkorwo nĩ mũraciona thutha wakwa. Greenhouses tũrakũria indo ta capsicum na greenhouse ĩmwe nĩ hydroponics, nĩyo tũronia andũ ũrĩa mangĩhota kũrĩma matarĩ na mũgũnda mũnene. Arabu gwĩ gĩcunjĩ kĩngĩ tũrakũria mĩciri ĩno tũtwaraga Rũraya, snow peas. Arabu twĩna rĩu na mũgũnda ũngĩ wĩro haha hakuhĩ tũrakũria tũhandĩte mboga ĩka 1.5 na nĩ tũthondekete kũu kũngĩ nĩ tũkwambĩrĩria kũhanda tũgũkũria mĩciri ona nginya waru nĩ tũgũcikũria rĩu. Ũcio nĩ mũnene gũkĩra ũyũ na kĩrĩa kĩratũmire ona tũwambĩrĩrie nĩ tondũ nĩtuonire hena bata mũno kuonia andũ arĩa tũrathomithia ũrĩa mangĩrĩma ũrĩmi mũnene nĩgetha ona nginya ũthũkũme mbeca nyingĩ ũngĩkorwo wĩna mũgũnda mũnene. Arutwo arĩa marekete gũkorwo magĩthomera gũkũ tatwĩre qualifications kana hihi nĩ kĩĩ kĩu kĩngĩgirĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩenda gũthomera gũkũ kana oywo gũkũ ahote gũthomera gũkũ? Tuoyaga andũ arĩa mũno matarehota, mũndũ ũtarĩ na mbeca, mũndũ waremirwo hingo nginya na kũrĩkia gĩthomo, ona kana mũndũ ũrĩkĩtie gĩthomo. Ta rĩu ona mũndũ ũmwe wathomeire gũkũ nĩ mũrutwo wĩna degree na arutĩte wĩra wa ũrĩmi nginya ũkamakia andũ. Na nĩguo ndĩrera andũ ona ũngĩkorwo wathomire degree ĩrĩkũ ndũgathiĩ gũikara nyũmba atĩ mũciĩ wetereire nginya mũthenya ũrĩa ũgeterwo wĩra wa obici. Mũgũnda nĩ obici na nĩ obici ĩgũkũrĩha mbeca nyingĩ gũkĩra nginya mĩcara ĩrĩa tũrĩhagwo na kũu Nairobi. Ta rĩu gũkũ ũngĩkũria strawberry ĩka ĩwe ĩmwe tu nĩ ĩgũgũthũkũmĩra makĩria ma ciringi 150 o mweri. Ũracoka ũthiĩ Nairobi gũcaria wĩra ona wĩra wa 150 ũngĩona kũ ũtarĩ na experience. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ project ĩno ya mboga ĩrathiĩ atĩa na mbere? Rĩu project ya mboga nĩ mũgũnda tũrambĩrĩirie tũrawĩta application farm. Application farm nĩ atĩ nĩ mũgũnda tũrĩthiaga kĩndũ twathoma gũkũ tuona nĩ kĩega tũgagĩtwara kũu tũgakĩnenehia nĩgetha gĩgateithia andũ aingĩ. Na tondũ tũtiarĩ na mbeca twathire kũrĩ bengi ya Equity magĩtũhe rũni rwa kũgũra mũgũnda na gwĩkĩra maĩ na gwĩkĩra mĩberethi ya gũtambia maĩ macio na nginya kũhanda mboga. Nĩtũhandĩte mboga icio ngwĩrire makĩria maĩ 1.5. Na project ĩyo ya maĩ no ĩrateithia nginya andũ a itũra rĩrĩ nĩ ũkũmona marĩ tara-inĩ hau magĩtaha maĩ. Na ũkũgwetete thĩinĩ wa wĩra ũyũ he kazi ni Kazi skills. Kazi skill no ũkorwo ũrũgamĩrĩire kazi skill. Nĩ Karo ũrũgamĩrĩire kazi skills na nĩwe mwenene mũno wa gũtwĩra kũrĩa tũgũtwara indo ici thoko. Na nginya ona andũ arĩa angĩ makũragia gũkũ na nginya andũ matathomeire gũkũ mũndũ ũkwenda ũteithio gwĩ Karo nĩwe mwĩra gũkũ nĩ gũkuonia thoko no nawe no nginya ũkũrie indo ici ũrĩa ngũkuonia. Na ihinda rĩrĩ ekũrĩa kwa hydroponic. Ekũrĩa kwa hydroponics na ĩyo nayo nĩ project tũrambĩrĩirie arenda kuonia andũ tondũ andũ aingĩ maratwĩra mĩgũnda nĩ yanyihire gũkũ rĩ. Ũngĩka atĩa mũgũnda waku ũkorwo ti mũnene? Nyitĩrĩra hau. Nĩ waigua kĩũria kĩu? Ũngĩka atĩa angĩkorwo mũgũnda waku ti mũnene? Karo gũkũ nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ, we wĩna kamũgũnda kanini, we wĩna mũgũnda mũnene, we ũrenda kũrĩma nĩ atĩa kana nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia? Na nĩkĩo Karo arakwĩra kinyũkania naniĩ ikinya gwa ikinya ndigĩrĩre onawe nĩ wahota kũingĩra thĩinĩ wa thoko ya bũrũri ũyũ witũ Kenya. Tukahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka na tũgĩcoka tũgũkorwo twĩ haha kwa haha na hydroponic na Karo.